Thegia kwandikithia mumirira mega mbirika-ini cia kwigatira tigiti wa mbirika cia AFCON jateana kia coach Sebastian Mwine irakorirwo githengo thiri timu ino ikiharuruka murugamoini wa timu ciothe thĩ yothe na giturwa kimwe. Stars matiahukite marika kuona timu ciothe kuma gitaro kia Africa tiga Zambia nicikurukite murugamoini wa FIFA undu uria ucungĩrĩirwo timu kuma gitaro kia Africa gukorwo citarathaka mbirika nyingi kuringithania na timu gitaro-ini kia America, Asia na Ruraya. Timu ya Qatar niwe hajite makiria murugamoini wa FIFA makiruga kuma namba 93 nginyagia namba 55 makiruga timu 38. Qatar niyo marahotire gikombe kia Asia Cup kiria kiraharĩrĩrio kiumia kihituku. Arafu ya makiri motha oriri bururi uyu kuretwo gwikirira hanene mathako-ini meharĩrĩria-ini ma ukanyita ũgeni mbirika cia World Cup mwaka wa 2022. Timu ya Belgium mirugamiri gacubiri magitoria hotani ya gikombe kia World Cup mwaka muhituku niyo Faraja. Belgium maranyitirira namba 1 rita ria keri hari mumirira maria marekereirio ni FIFA. Ngiribotera Inoro TV, Jitogo John Kata Wanjohi.